Good, thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro TV. Nenda coka haria twambiririe mohoro maya ma Inoro thaa 3 nigukwirite tukorona mheshimiwa Joseph Karisho wa kumokuri ya Rari county ya Kiambu RMCA wa Rari Kirenga agicoka hindi ya githurano ni akirugamite giti kia MP wa Rari kura cikiaga kuigana. Twina ke studio na ndiona andu muno matumite message kuonania ati ni maramenya Karisho wega muno. Karisho we mwaga hwaine. Ni mwega muno bwana Kamau. Karibu sana. Na nenda gicokia ngatho ni tondu wa guka studio Inoro. Neguo. Wambere ngeithie muthikiriria na uri ratwirorera. Na makiria muno ngeithie andu akuria gwitu Rari ndunyendete. Na ndokia buye yothe. Neguo. Ona Kenya yothe aria maraigua ruthiomi ru turaria. Yes. Na heria ngiuma metha-ini ria ngioka haha ri. Mohoro maria ndoka namo ni makaya mandu akuria Gatundu North. Magekane macani mararihirwo uru merito mekurihwo wega bonathi and all that dauga ona Rari ngucia no kuri macani Rari ni kuri macani no kwanyu ni muhoreire matihoreire matihoreire ona gwikiganda gitagwo Kagwiti factory ona ni maragomete tondu mbeca iria maraheirwo cia bonathi ngucia ni ciringi 44 na ugo tiguo mari matanya mao kana tiguo meranire na ya mathurite directors iria mathurite kuhana ta kuria kungi na ni makoretwo na makaya makuga ndu ciigana ni ciigana ni tondu uririkane horo thogoro cio wa macani ni ukoretwo kihinyiriria muno arimi aria marimaga macani to gwitu Rari na Kiambu kana ni Kenya ngima kuria makoretwo makirima macani macio na njiri andu akagui horo cio rira ndonire wa happen uguo na makigoma ndahotire gwathi na ngiaria na deputy president na ngwiciria ica ritari kunene no gucera itura riu neguo na nigetha hote kwaraniria na arimi nigetha maigue ni marugamirirwo ni tondu wira ucio ni twamuheire ni urutite wega na ni njui kihoto kiao no gikuoneka neguo rimwe reke ngurie no ni ndiramenya nduri mutaramu muno mwena ucio no ria ngucera guku Gikuyu-ini Mount Kenya rimwe ni nyitagwo ni tha nyingi muno ngeyuria murimi akoimirira ku murimi agateithika atia murimi ni agire thina kuma kianjiriria ni tondu o riria twagire gwikirira maundu kana kugia na mifango miega kuma haria grassroots haria thi tondu hinya wothe ukagira ria murimi ararima kindu giake na agakorwo etukuyanitie na agaigirira na agekina agatwara mbeca ciake ho no kindu kiurire gia kinyanira nigetha kinengero moko-ini mangi nigetha githie thoko thina ukaingira ugakorwo kwina turia nime na andu matarenda gwiciria wira munene ukoragwo rutitwo ni murimi ucio gakorwo mathogora maria maguragira murimi na kuria thi ni mathogora mathi no na kuria rugongo marathondeka mbeca nyingi muno na gutire wira makoragwo marutite koguo ni hage no ukorwo na balance irabatara kurorwo keri otoguo rauga ataramu aria mekuegie mathabu na egie horo wa wonjoria na megie horo wa urimi magerie ku balance maundu macio nigetha murimi atige kuhinyiririka muno tondu no wigire no wikite investment yothe no wikite na kuria thi ndagake gugithira neguo na remo ni guthomithia ciana tondu ngethie ne mane gukora mathina matire mathira biu kwa mucie kwa murimi matire mathe kumia iria guka macani guka kahua guka makadamia guka ginya avocado mathina mau mothe makoretwo mekuo no to kori mahota gugithira thutha wa Nyahururu declaration iria ragithomirwo ni muheshimiwa kuma kwa Nyumburu wa Kahangara ya kuria makaya mabatie gutwarwo reke ngwire bwana Kamau ni wega ni kuria kiuria kiu tondu Nyahururu declaration ucio ni wira wa mwitumwo na ni wega biu wira wa mwitumwo na muthikiririe ni nduri marihi na andu acio ni gwituma metumite tondu wira uria mahetwo wira wa representation ni amuingi na mathi matu represent na gutire mundu mokire makiuria matura maria njuyo na gwiturari mubunge ora twinake ndokire agitwira ati riu ni twauma mwena uyu riu turithia guteterwo ni mundu fulani ngeciria ucio ni wira wa gwituma na ndemere athikiriria andu riu ti atkigu murenda gwiciria riu ati Wanjiku wa Kenya ni uria mareciragia tene wa guthakira karata ucio tu Wanjiku wa matuku maria turi muthenya wa muthi na ngwire ri andu mathire guikia kura bwana Kamau ni mathire guikiria kura
kadi ya William Ruto na Rigathi wa Gachagua na uguo niguo moe no ririkane mahitia ni gucokera ni twekire mahitia manene muno githuono kiria kirari hau mbere mariko mahitia mau ni kuruma former president Uhuru Muigai wa Kenyatta na aria marathiuruka nacio ronire magika declaration yo marari ku Nyahururu niyo amwe aria mokire kuhitithia Wanjiko tukigeria kuikiria former president Uhuru Muigai wa Kenyatta ciugo na nindirakena ni tondu ni aturekeire ni tondu kuhitia ti kwa jamba na no a Kenya going forward na makiria gitaro giki gitu kia Mount Kenya na gema community eyothe toni ngoragwo kuria mashinani wana Kamau ni maugite matikuhitithio ringi na maticoka ringi kuhura mwana wao that will not happen no ndathikiriria ri bona Karisho ri na we wana kiruga mari ukoretwo tetine matuko maingire wathikiriria mieneno yeri ni utie mwana utaraikirio ri ogiciugo taru ndeguire amwe maheana ngerekano ya nyoka ange maraheana ngerekano ya hiti ange maraheana ngerekano ya warufuko na ngerekano ya ngui murona atia muraigua atia mwikura macina hindira atongoria marerana na gwitana ciugo wambere to beturania atongoria re marerana na ciugo icio ri ni thamburi iriku ya atongoria wambere kwi mutongoria ugikorwo ucio raigwa maretana kwi mutongoria ugitana ciugo cia hura thoni ni tondu wa kuhuna kwi mutongoria ugitana ciugo cia hura thoni ta icio arahura ni tondu uri araigwa mbeca ena nyingi na tukwenda gutara anake aria me siasa-ini anake anini aria maraikia ciugo icio bwana Kamau maririkane Kenya no kwina andu mena indo nyingi muno na mbeca nyingi muno no matire mbeca cio na utonga wa uria makoragwo naguo mateithagia ciana cia thini utonga uria makoragwo naguo makaga maundu maria mangihota guteithia kuhuthia community kuria thi anake acio rona maratinda magithiruka guku magikagia ciugo andu aria akuru na niwega muno tuhe atongoria aria akuru membere itu tumahe gitio tondu mugikuyu ni yaugire ati mukurugaya wonie ki muruna turi githoma nau ithu tutatongoria maroka guikarira ite muthenya wa rucio tungituika ati mundu akinya haria mbere ni kumuikeria ciugo tondu ni uhunire we nda yaku ni hunure urari urio kwenda ni tondu wa uturikari ithuĩ nĩ tugĩte na tukauga atirĩrĩ amwe aitũ ti sample na tikionereria kia generation iria tũrĩ na iria goka amwe aitũ nĩ twĩrutĩire na tukauga no mahũthĩre mbeca nyingĩ mũno nĩ tondu tũrĩ korea makĩrĩ naguo no na ithuĩ nĩ tũkũrũgama king'i na tũrũgame tuge tondu rũciũ rwitũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ rĩ atongoria arĩa marĩhota Rigathi deputy president Rigathi wa Gachagua tũtingĩenda kũmũhũra rĩngĩ ta ũrĩa twahũrire Uhuru Muigai wa Kenyatta tukĩhĩtithagio Ogo niguo ground iroiga. Ogo niguo ground iroiga. Ogo niguo andu marenda kuria macina. Ndatinda ground to muthe ndatinda ground. Marauga atia. Marauga atiriri. O matiracoka haria maumite ringi. Mahitia no kwa gwika atia? Gucokera. Mekurugama na Rigathi wa Gachagua tondu cio no mathurirwo kadi imwe na president witu. Na makauga atiriri. Okorwo mubunge ni ahetwo wira. Mubunge athie bunge akaruta wira wake. MCA athie assembly akaruta wira wake. CS uri ohetwo wira okorwo wa farafara wa sport wa internal security athia karutire wira wake ministry-ini nake president na deputy wake marute wira wako nio kigifara-ini ya gutongoria bũrũri witu ukinyekira ni ciraniro iria matwiriire na wira ucio wothe tutingihota bwana kama tungĩambĩrĩria guikaniria ciugo gwire atiriri ni kuraigwa kwina bara Kenya tiga Mount Kenya peke yake na makiria muno yabitie huko gwito Kiambu to kindu kimwe tukoretwo twina kio twita Mugikuyu bona kama ni twagwire kindu gitagwo Uiru kere twagire kindu gitagwo kunyarara na ruthuro maundu mau matumire ko urarega kuigua bara niki kuria Western urarega kuigua bara niki kuria Nyanza nduraigua bara Mombatha nduraigua bara na guku Ikamba-ini no bara oire yale ya huritwo Uhuru Muigai wa Kenyatta niyo riu ningi yoroteirio deputy president Rigathi wa Gachagua ogo ciria gitumi niki Uiru kole ciria niki kina thina akiri Uiru na element icio muthikiriria to ni maranjigwa rori uru ndiraria ni tutige yuhoro ucio wa kunyararaga Uiru wa kita ka Uiru kau ne gakwena mundu ucio ngitari mbere mo ni uraigwa kwenda guikarira gitikiri riu no waigwa riu gitikira wina kio ri riu ndurabatara kiu urenda riu kiria giikarirwo haria
wona ngima wekiriro metha-ini ukona yaku ndungihuna ndurenda kutengerania na ki na iri ngi hale mbere ke ngwire muhiano na twari oro hane ndokite ha station bwana kama una ngikwira ni wonire mwanake murata wakwa muno witagwo Ndindi Nyoro arathiururukitio no wakiragwo niwe umuthi tiwe riu ningi ni mathi na kure Tharaka-Nithi ningi ni mabiria kuga mundu ngifurani njira yo tutingigera na njira yo ni ya gutuhingica na njira yo ni ya kwaga gututeitha tutikaye gukinyania tuharaganio kwenda gukuharita mai make matheru nigetha twage mwene andu aria angi othe nigetha matote gutukufukaniria ningi tukeragwo atiriri ningi ona maugite ningi angaciju 40 something against what language tutikumienda Kenya no ni imwe itu na uririkane mundu wa Mount Kenya twina hinya muingi muno kura citu utongoria tunaguo wa biashara maundu maria mothe twikaga twi hamwe na twi andu mendaine na no tuhote kugarura bururi uyu tutwe bururi na ciraniro na bururi mwega thengio Karicho no rari gwe sawa rari gutigia kitwo biu riu gutire wira urutagwo rari uriku rari wino uriku rutitwo rari gutire development coverage ya rari na muthikiria ni aranyona andu rari ni maranyona coverage ya rari cia rari ni 80% 8% niko kwa macia kwa mire project itokone kyo cire ndo ti horo wa gukwama ikwamurwo ni professor kindu kiria tungiwa gikwamite tu no barabara irambitio ni Uhuru Muigai wa Kenyatta former president ya mau gutire project ingi ya national government gwitu gutikoragwo project miaka yothe tongoria ukoretwo wiho tutire project ya national government ona imwe yana korwo ikuo twina ward ta makiria maithano twina ward ya Kinari ndire ijioro na imwe kama ndakwirite muthenya umwe uke ngutware kana we witware we wiki iji ward na niyo nene thini wa Kiambu County ndire iji arami even one inch ciana itire ciona rami kundu ku uga Kijabi gabarabara karia kari kunega kuma Kimende guthie Kagwe umuthi ndungihota kuma Kimende uthie Kagwe barabara yothe ihurite potholes uthie Nyanduma ni makiri na kamunyaka kidogo barabara ya mau ni yake tota 20% Kaburu otaguo no kore kundu kuingi tarari Kirenga at least ni turakigeriria gupost no turekire demonstration nigetha barabara ya mau ire yatiganeirio kuma riria thirikari no yokire riu ni maracokire site muthenya wa Monday na ni turahoya na tugetekia atiriri at least round ino ona mwaga gutwikira maundu mangi maingi turikirie wira uria former president Uhuru wa Kenyatta anjiriirie ne project cia national kan cia county cia national dirari horo wa national okay. I'm here for national yeah no kono ndire hutia maundu ma county bwana kama uhoro wa national ithu ni twariganeiro twina iganda ta kiganda kia kundu ta Sandale ya kwire makire ma miaka 15 mithiru kia iria Sandale yabaneirie na fresher ya githunguri umuthi andu agithunguri mena tonga munene muno ithu andu arari na ni brother na sister ithu andu arari turi oro haria kundu kuria kiganda gitagwo gia Farmers Choice gikoragwo gwiturari ureri wa ngurwe na maundu maria mangi mothe mekuo gitire giateithia murimi wa rari kabacidi iyo wonaga ni ya kuria gwiturari soda icio ciothe munyuaga na ki gasi yothe ire kagati yuma kuria gwitu kiganda kiu gitire kiarihirwo na mwana umwe nathari matire maka ona cukuru matire ona maka ona kirathi ona kaundu ona kamwe thini wa itura toko ni nywa tongoria mutafuataga tondu gukire watho ria ugite kambuni ng'ani yagikorwo itura ria nyu pe percentage ria agiro gutigira community no guthiaga atiriri yathua ndongoria ri ni gukinyira nyeki rari ti o muthe rari ni yatene Karicho tigo githuite miaka yothe ni undu wotongoria so we need to think no rotara tuikare thi twikuo ukwenda kuga atia cia county tondu mathaa ni guthira marathira twina ndagika ta 5 tu ndagika ta 5 county government naguo ni undu ungi bona kama utwikite tugeciria turafocus muno na siasa cia kuria rugongo tukaria horo wa kuria rugongo bara ire tuka concentrate muno na bara ire cie kuria rugongo tukariganirwo hinya witu wothe na resources citu ciothe icoketio thiini wa county na muhiano mwega kwina auditor general report ikoragwo ikiruto every year o mwaka tenda kama udina yo ha muthenya muthenya ni ngugutigira ya 2022 2023 ya Kiambu County ni uramenya ni kungumanitio mbeca makiria ma 2.2 billion umuthi na report yo ya auditor general andu matige gukira ukore mawira maria mararuta ukorwo nza kuria gwitu county government ya Kiambu mbeca icio iraungumanio na kuruto mawira maria matane ma priority na mawira matangiteithia mundu na matangiteithia andu twina meka 14 kuma riria constitution ino ya thondekirwo na tukiga maundu megie county government twambe tuyuria atiriri
wira uria wothe urutitwo na county government na mbeca iria ciothe ciukite through exchequer na on source revenue ta Kiambu ina makiria ma bilioni 100 ria hakuhi 40 bwana Kamau irogotete makiria ma miaka yo yothe turani atiriri umutho wathi thibitari tothi thibitari haha Thika umuthi ndirari ku muthenya umwe urakora atumia marakomana mahetwo twana na meketwo operation uthie Kiambu thibitari ya Kiambu gutire irio mai andu marareherwo mai makuma mucii nigetha methambe namo uthie thibitari ya Tigoni na riu thibitari ya Tigoni ni njokageria gatho muno former governor James Nyoro amitwite covid center na ikiheo infrastructure nyingi muno umuthi thibitari yo it is on knees ni kuina mai na mite na maundu maria mangi maingi mekuo tukauga atiriri county government ciambie go focus na priority na maundu maria andu marenda tondu ungitwira ta kuria gwitu rari unge turehere tucui unge kuria gwitu uturehere bebe irakurenga kinya haha thungwa-ini na uri mahuti ma ng'ombe uraturehera itiratuteithia totange focus na maundu maria mangituteithia na weke public participation nigetha tuhote gukura na itura rihote gukura tuhote guthie na mbere katurekereria mundu gwitwo Joseph Karicho kioneki giaku kia rari uri onakio kana wateanirie no warakarire ni andu kwaga kura cia kuigana ingikira karaja kama una ndina miaka mingi ya gugitura miaka yakwa no mingi ya gukorwo ndukona marakara na andu twiragwo twandike kioneki gitu na namba nene ati ona riria mutengeria gutengera ni akuhota gwika atia nigi akono ndikiandikite na ngera andu arari gutire yuraga na ndike atia na ndikie mwina njamba na Karicho wa Wanjiru akiriho ni ngumwaririria kuria nguhota uria guteithio uria wothe nguhota nginya twetererie ihinda riu ria Ngai rigoka koguo we are together na maundu mothe no megwikika muyuthi mwanake na mwiritu Mugikuyu waria nao makwira mendaga atia ni ronire kiundu kiria kiro ni millennial na Gen Z na millennials ni kindu gitagwo frustration kana kuigua ni matiganeirio ni magire kuheo nafasi thini wa leadership ire yothe koretwo igukwa miaka mingi tondu ririkana ihinda riria turi nayo ti ihinda riria raturaga na haria mbere umuthi ciana ni ithomete kana tiguo no itire na mawira umuthi ciana itire na mundu urahota gucinyitirira nginya ona kuma family-ini at family level umuthi nginya kuria andu moragira thini wa nyumba ya Ngai maundu ni matigire gwiko na njira ire yagireire akauga riu undu uria marahoya na gitio ni kuga atiriri matuike marehwo hakuhi thini wa utongoria wa bururi no utongoria wa matura neguo ukiuga gohoro Karicho ri Nyahururu declaration ni kumarehe hakuhi au andu acio rinde me mutito marathire mutito na marike na me mutito na meterere ihinda riao matikurehwo ni Nyahururu declaration hakuhi matwareko mateithie kuona mawira mariko mawira matayukioneka na Nyahururu declaration andu magithuranire na tukigia na president tukigia na deputy president tukigia na mabunge na magavana na maseneta na macs makire wira ni wira uriko giturasharia wira wiho maturutire yatigara miaka iri already iri ni meinamite marambia declaration cia muthemba uriko na matutwareko atako ni ndacia maratengerania nacio ri no marike ithu tumukira uri ungi na memukira uri ungi wena mana oguo Kenya memwe no ungi batikiro ya mauti Kenya na memukira uri ungi ni tukonana nao thegio Joseph Karicho togokinya hau thegio muno Liz Wangare niwe uma mutauri witu na njira ya ciiko njitagwo Kamau Akang'ethe turokanire rucio rucine Inoro rucine amu Karicho titaguku kumagwo thank you very much